part 2 kana part 1 ne waciarirwo na we mwene waciarirwo mamu wanyu ugicio baba wanyu ugituika wa mbari ya ng'ania ugituika wa muhiriga wa ng'ania hau muno tabarĩra ĩno niho ingagĩrĩra muno ha muhiriga ha maritwa ha Kamau wanyu ha Wanjiku nigetha maundu mau tondu ni macokaga kuma mundu na thutha ukagĩa na ũgĩ wamo no kamenya ũrĩa ũgũikara nĩ tondu ĩno nĩ thĩ na ĩthĩ no nginya ũmenye ũrĩa ũgũikara niĩ njĩtagwo Martin wa Janet karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa mwanya ndĩkĩra message kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa TV-inĩ ciao thĩinĩ wa Pang tondũ nĩkuo tũrakorwo tũkĩnyitĩkana muno mwena wa Pang no wĩre arata aku arĩa mataranyita TV ciao wega maraiga hihi twĩna thĩna wa Signet mere masearch Pang nĩ megũkorwo magĩtũkora kũndũ kũu na megũtuona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire akorwo wĩ mwena wa Kameme TV page-inĩ kũrĩa Facebook no ukorwo gĩtuona thĩinĩ wa page ya Kameme TV kana YouTube ya Kameme TV na no tuone thĩinĩ wa page ya Martin wa Janet kũu guothe no ukorwo gĩtiga ndũmĩrĩri nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa moyo ũmũthĩ ndĩna our bishop kuma kũrĩa mwena wa Karatina tũmwĩtaga Bishop Chege wa kuma mwena wa Karatina na ũmũthĩ nĩ akorwo anjĩra tũrarĩrĩria ũhoro wa rĩtwa kana ũhoro wa marĩtwa. Karibu sana our bishop. Yes. Bwana asifiwe. Amina amina. Waima atia Karatina? Karatina nĩ kwega. Na gwĩ na mũingĩ wa Ngai. Amen. Na manjĩra njuke ndakinya gũkũ Kameme ndĩmageithie mũno. Geithie jeshi ya nduthi ĩrĩ harĩa Karatina na aikari othe ya Karatina na kanitha wa Living Testimony. Ndĩmere marauga me tuned. Nĩ maratwĩrorera mũno makĩria. Thank you. Ĩni. Makanitha maku mothe bũrũri wothe mesawa. Mesawa. Na nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ. Mahunjia ahunjia na nĩ twĩrĩga gũkorwo na crusade nene mũno kũrĩa Karatina nene mũno na kĩrathima andũ mũno na ngĩkenio mũno nĩ ahũri biacara Karatina Karatina town nĩguo andũ acio makĩngenia na ngĩona nĩ mendete Kameme mũno mendete Kameme biũ na nĩ mendete tabarĩra citũ nĩguo gwata kĩgoco na rĩu tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo nĩma rĩu agĩcoka rĩ mbere no ndĩmendete nĩma na nĩkĩo ndĩramaririkana ngamarehera we nĩguo tondu ndoni nĩ makwendete koguo andũ a Karatina nĩ mendetwo nĩ Inoro na makendwo mũno nĩ Martin wa Janet makendwo mũno nĩ Kameme na makendwo mũno nĩwe Martin wa Janet na nĩ makenire mũno nĩ kĩgoco kĩrĩa mwarehire Karatina na manjĩra mũno ngũcokerie ngatho na njokerie Kameme TV ngatho nĩ tondũ wa gũgũtũma kũndũ kũu na andũ nĩ marathimirwo mũno ĩni. Thank you mũno. Topic yo mũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa marĩtwa tondu rĩtwa rĩ nĩ identification hĩndĩ mũndũ etwo rĩtwa rĩ nĩ twanaga na rĩtwa rĩrĩa etirwo koguo tũgarie ũhoro wa marĩtwa tondu warĩkia gũciara mwana ndio mũtuaga rĩtwa na rĩo rĩtwa rĩrĩa wamũtua rĩ nĩ twaranaga na mũndũ ũrĩa wamũtua koguo mũndũ ũrĩa watuirwo rĩtwa rĩ nĩ rĩgarũraga either mũtũrĩre wake negativity kana positivity either rĩrehe kĩrathimo kana rĩrehe kĩrumi thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũcio watua rĩtwa koguo mũthĩ twĩrenda twarĩrĩrie mũthikĩrĩria wakwa mwĩroreri wakwa ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo marĩtwa tondu hĩndĩ ĩrĩa wagĩa mwana kana hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo kũrĩ rĩtwa rĩa mamu wanyu agwĩtire na rĩo rĩtwa rĩu agwĩtire rĩ nĩ rĩbataire nĩ rĩkoragwo na destination yarĩo koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa marĩtwa rĩ gũtirĩ mũndũ ũtũraga thĩ ĩno atarĩ rĩtwa rĩake na rĩo rĩtwa rĩrĩa we wĩtagwo rĩ nĩ rĩmenyana kana mũtũũre waku wĩna kĩrathimo kana wĩna kĩrumi na ngwenda tũrore mũthikĩrĩria wakwa thĩinĩ wa maandĩko me thĩinĩ wa thamaki wa mbere in the book of the Samuel the first Samuel 25 verse number 25 maandĩko marauga atĩrĩrĩ ndũgatindanie na Nabali tondũ ahana rĩtwa rĩake koguo mũndũ wetagwo Abigaili hĩndĩ yarorire akĩona mũtũrĩre ũrĩa wa mũthuri wamũhikĩtie rĩtwa rĩrĩa atariĩ rĩ rĩatũrĩte ta mũtũrĩre wake rĩtwa Nabali nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kuga rĩtwa rĩrume kana rĩtwa rĩkuĩte kĩrumi koguo gakora atĩrĩrĩ marĩtwa marĩa twetirwo rĩ nĩ magarũraga destiny ya mĩtũrĩre tũtũraga koguo akora mwana hĩndĩ etirwo rĩtwa mũrĩu wakwa rĩtwa mũrĩu rĩu agatuĩka mũnyui wa njohi nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩa etirwo rĩ rĩatuĩkire mũrĩu koguo rĩtwa rĩrĩa mwĩtaga mwana rĩ nĩ rĩmenyaga ũkĩrĩ agatuĩka nĩ tuĩkaga rĩa kũmenya mũthĩ njĩtagwo Chege no ũrĩa ndatuĩranĩrio nake Chege rĩ ũrĩa Chege ekaga nĩguo niĩ njĩkaga wa Martin wa Janet tondu rĩtwa rĩ nĩ ũrĩmenyaga mũndũ ũyũ rĩ ena kĩrathimo kana arĩ na kĩrumi mũndũ ũyũ no athiĩ kũraihu kana no age gũthiĩ kũraihu mũndũ wothe ũciarĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki agetwo Kĩnyata
koguo thiini wa family ya Kenyatta ri andu acio ni matuikaga thamaki kuringana na ritwa riria metitwo. Koguo ni ukoraga atiriri mundu wari athie kuraihu ri etirwo ritwa rikirimiti muturire wake rikimithimithiria destiny yake. Mundu wari athie kuraihu ri kuringana na ritwa riria etirwo ri rigatuma muturire wake usirago. Koguo muthe tukiaria uhoro wa mithingi ya maritwa ri ni ubatie kuyuria atiriri ritwa riri ndetirwo ri mwitwa ritwa riri ndetanirio nake ri aikaraga muturire uriku. Ugeka research ugathuthuria inake uria waciarirwo akiaga kumenya ritwa riake urietwo nikio rarora ni etirwo Kamau ni etirwo Martin wa Janet ni waciurario uhoro wao no mwakuri ni marimitirwo matiamenyire ni marimitirwo na matiamenyire to nikio mandiko marauga atiriri mundu uyu wetagwo Nabali ri ritwa riake ni urimo ni kirimo ona hikitie mutumia mugiri mutumia ungithie kuraihu ri ritwa riria riake ri rina urimo muingi. Nabali niwe wari na ritwa riake Nabali ni wari na ritwa riu rigitaukwo ri ni urimo ni urimo. Koguo no ukorwo wina muthuri mwega no hikiire muthuri no ritwa riake ri ritire maendeleo. Koguo we wethaga nake akanywa ciothe mwambagiriria biashara igikinya handu fulani ri mwarikia gucokaniria bia ri ciothe igathie kirabu agetirwo muriu. No tiwe thina ni ritwa tiwe thina ritwa riri etirwo muriu. Koguo mundu ura watuite ritwa muriu ri ari muriu etanirio no riu uri ari naguo kana wa njohi koguo ritwa uria wa njohi ri wa njohi ona ngigeria kurugama ri ritwa riri athia kurugama acokaniria mbeca cigana ona agacitwara kirabu. Koguo akora atiriri maritwa maria twetirwo ri na maria twatuirwo ri na andu aria twatuirwo nao ri ni wega gwika research. Mundu wetirwo muriithi ri kana agitwa kariithi ri uretanirio na mundu uria wareithagia. Koguo mundu ona ungimutwara athie ona graduate atuike ndagitari aritigana na undagitari ukore akirithia. Ine atena yera kuga tondu ritwa riri riake wa Martin ri riari mundu uria wetanitio nake ni kurithia rithagia. Nikietirwo muriithi no ni atiriri we ni wathoma wathie university wa graduate na watuika ndagitari no kiugo ni atiriri gukona wira wa ndagitari ni hinya tondu uria wetanitio nake ri we o kurithia. Ugakora maritwa maria twanetwo ri ni tondu tutie tweka research ya maritwa macio ri ni matucokagia na thutha kimuturire. Ugathomithia ciana ugathomithia ritwa riega mundu ucio agathie nginya Amerika ageka maundu manene ni mwana wathire akihamba ndege no ona athiete akauta wira nje ya bururi ahana ta mundu uri o bururini uyu. Tondu ritwa riria ri ritie na company ritie na hinya wa ku accommodate kirathimo ritie na hinya wa gwaka nyumba ritie na hinya wa guthie na mbere ritie na hinya ritie na muthingi mwega ungihotithia mundu uria gutonga kana guthie na mbere. Na andu ingera twina haha ri mana thoma mana mbiriria mawira mana enda guthie kuraihu no maritwa maria metirwo ri matiathiete kuraihu. Kaigwa mundu etwo kihungi kihungi ruetwo kihungi ri ugaturaga hau hanyu itura-ini no uthikiire maundu maitura ona ungithie Nairobi ucoka kwanyu gicagi tondu ritwa riria ri ni roria atiriri we wetirwo uri ureka uguo niki no ria wetanitio nake ri ndakinyire haria wakinyire. We kora andu aingi ri maikarire thiini wa mithingi etagwo ya maritwa na mangia gucugurikira maritwa macio metirwo ri ni ukoraga andu acio makigia na gathina fulani. Wetanio na mundu wetagwo Wanjiru ndahikaga acokire kwao na ciana. Koguo ritwa riri weta mwana waku Wanjiru ri na ndahikire ri ugakora nake mundu ucio athiageria kihiko ri agia mwana wa mbere wake riri kihiko gigathira agacoka handu haria tondu foundation ya ritwa riri ekirwo ri ritiari na accommodation ndahikire mwene ritwa riri wetanirio na rio ri ndari na kihiko. Oguo akora andu aingi atiriri maraga kuhika makaga guturia marriage tondu andu aria metirwo ri matiari na ihiko. Ini maritwa mao koguo akora ati ritwa Wanjiru ndahikaga koguo mwana uyu wamwita Wanjiru utahikire ri ni akahika. Koguo akora andu aria turathiru nao ri maritwa maria twetirwo ri mari na thina nikio githoma andiko thiini wa Genesis mauga atiri Jakubu ritwa riri etirwo riari kugiginyana agiginyanire na Ngai akigiginyana na andu muturire wake ukigiginyana
mwana Yesu ape ziva ugakora atirire wa Martin mundu uyu nginya hangikinya handu muraika wa Ngai agitomo akimwe undu gucoka gwetwo Jakubu ugucoka gwetwo Isiraeli tondu ugiginyanite na andu ona ukagiginyana na Ngai kore mundu ritwa riake ni kugiginyana ni mugiginyani da no nginya agiginyane nigetha arie no nginya agiginyane nigetha ature no nginya eke maundu no nginya athie ahure mahiga kware no nginya ndikwo wira wa nyumba we angeberia kawira gake gatingitherema tondu ritwa riake ni kugiginyana uretanitio nake ahuraga ibarua wekora nake ciana icio ciothe cietwire twariuri mahuraga ibarua ono ngiandikwo wira wandikagwo mweri wa mbere wa keri wira ugathira ongiiga wira waku mweri wa mbere wa keri wira ucio naguo ugathira tondu ritwa ririo riari kugiginyana uria wetanirio nake ndari na wira na ndari ecirio horo wa wira uria akorirwo naguo ni wira wa kugiginya ni wira wa kuhurira andu nguo ugatura miaka yaku yothe huragira andu nguo ugatura miaka yaku yothe utaga mawira maritu no ndukaneteithie waiga kawira gaku gagathira ugacoka o wira wa nguo waiga kawira gaku handu hagathereme ugakahinga ugathi kutira mundu ungi wira tondu ritwa riria wetirwo riari na limitation kuri handu mwene ritwa riu atakinyire ungicio thini wa nyumba ya uthamaki wi mwana wa uthamaki muthenya wa mithenya kana ni miaka gathira no mwana ucio no agatwika muthamaki to the foundation iri araizirwo it was the foundation ya athamaki nika nyumba ya Ngai nika Daudi arerwa ati nyumba yaku ndikaga muthamaki tondu we ni watwika muthamaki nyumba yaku ndikaga muthamaki aiko umete thini wa nyumba ya uthini nyumba yaku no ndiagaga muthini tondu andu aria othe metanagio na ritwa riu ni athini ini wa Martin my goodness ini ritwa riria wetirwo susu wa nyuare wa kunywa baki wa kunywa baki okunywa fagi wa kunywa fagi okunywa kanywaji my goodness ini tondu ndwekire research ya ritwa riri research ria ritwa riri ndekirwo we witagwo Wairimu niki witagwo Wairimu cio wetanirio nake ari u ritwa riu wetirwo Wairimu riumite ku Wairimu cio wetanirio nake ari u we witagwo Wanjira wetirwo Wanjira niki wetirwo Wanjira niki mundu wetirwo Wanjira no korwa ciarirwo njira-ini ni mundu wa wikaraga agithiaga research iri kwekire ni research iri kwekire my goodness limitation ya maritwa mithingi ya maritwa igatuma mundu atwike limited okay mundu rathi ya kuraihu tau ha mundu thikirio ngikwira atiriri aigaga 10,000 arikia kuiga 10,000 agiciria kuiga kawira ritwa riu rikarega mbeca ciothe igathie mirimo-ini wakora mundu turite alimitedwo ni ritwa riake tondu ritwa ni rimenyaga ugatwika ki mundu ucio wetanirio nake aiko ari muthamaki ni ugatwika muthamaki aiko ari mutheni ni ugatwika mutheni ona umite nyumba nene kwe muthuri uranjiraga ka history ka mutumia arahikirie ahikirie mutumia ena ngari nena maundu manene mutumia ucio arikia kuhika ka muiritu ucio mbeca icio igithira tondu mundu uria okana kigongona gia thina ko matire matwarithia ngari ko matire makanyumba kuhika kundu guku kwi mwanake urevangite mutumia uyu kuma muhiki amurehe mathina makamwambiriria tondu ritwa riria arehe Wanjiru Wanjiku riari na thina uria watwitwo ritwa riri hari handu atakinyire na hari handu ari akinye no ndakinyire koguo ritwa riri rioka rikarehe kigongona gia thina ko wakora atiriri mathina maria tugeragira ni tondu wa maritwa maria twatuirwo wow thank you Bishop Chege turaririria horo wa maritwa na nigwiciria horo no woe na spirit na rohongi Ngai akuhe uthathauru wa maundu maya niguo ni tondu maundu mangi tutiaragia nigetha tukwenderie guaya twaragia nigetha ugerie gwiciria nema ugerie gwika research yaku urie tondu ndetirwo ng'ania riu ni njitagwo ritho ira kumenya ritho riri ritho riri ritho nu na niki ndetirwo ritho riri niki yani ugakoraga atiri tokorwo mathina maria mothe thiaga ndagutha mwena uyu riume mai rikomira mwena uria ungi niguo ndagerie kwambatirira haha rikomira mwena uria ungi niguo tokorwo hihi he kaundu itai ndeka research yakwa niguo nikio turari horo wa ritwa foundation ya ritwa ni githima kia moyo njitagwo Martin wa Janet tuthi kure matuka-ini ro hanini na tukunde tumae tucokeri no thina bena gutwandikira message kure guothe uratunyita kana uratwirorera ni Kameme TV muthegi wa rwinjitagwo Martin wa Janet tuguka
Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. As the sun rises, so do we. As we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Nĩ gĩthima kĩa muoyo njĩtagwo Martin wa Janet. Topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrarĩrĩria ũhoro wa foundation cia marĩtwa na kũmenya marĩtwa maya twetirwo nĩ aciari aitũ. Maya twĩragwo nĩ ma mũhĩrĩga, maya twĩragwo nĩ ma mbarĩ, maya twĩragwo nĩ ma guka witũ, nĩ ma cũcũ witũ, nĩ ma tata witũ, nĩ ma mama witũ. Marĩtwa mau twĩtanagio namo rĩ, nĩ tũgĩaga na wenjeri wa kũmenya marĩtwa maya tondũ nĩ ndetwo rĩ, rĩtwa rĩrĩ ũrĩa watuĩtwo rĩ, akaga atĩa, ahanaga atĩa, ndetirwo mũrigo, mũragũri, ndetirwo mũragũri, ndetirwo anga Sifora, wĩtwo Sifora, ndetirwo Ndirangũ, ndetirwo rĩtwa no ngĩũka rĩkĩrĩ mandĩka mwĩrĩ-inĩ wakwa na nĩrĩo ndarũgamire mbere ya andũ tondũ nĩrĩo ndakorire ngĩtwo. What next wa rĩtwa rĩu? Nĩ ikinya rĩrĩkũ woete? Nĩ research ĩrĩkũ? Na nĩkĩo ũmũthĩ tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo twĩ haha na ndungata cia Ngai. Horo ũkorwo wĩ nĩ roho spiritual. It is a spiritual. Yes, spiritual. Nigetha ukagĩa na kũmenya maũndũ maya maũndũ maya no matingĩmenywo nĩ mũndũ wĩna ũmwĩrĩ thĩinĩ wake. Mamenyagwo nĩ mũndũ ũrathi research akamathi deep, akathiĩ deep, kambia kwĩyũria, kambia kwĩyũria rĩtwa rĩrĩ ndetirwo rĩtwa rĩngĩĩte mũndũ ndetirwo rĩ aikaraga atĩa, ahanaga atĩa, atũraga atĩa. Tondũ ũngĩaga gwĩka research wa Martin rĩa rĩtwa rĩaku rĩ, no ũkore Ngai nĩ akũrathimĩte, na no ũkore nginya andũ angĩ mambĩrĩirie na Ngai, no mĩtũrĩre yao yarimitwo nĩ rĩtwa. Kwĩ mũndũ twĩtaga Ibrahimu, rĩtwa Ibrahimu riugaga ndirĩ mũndũ wa gũcererwo. Koguo ona ũngĩambĩrĩria tene ũkarĩkĩrĩria ũrĩa thutha, tondũ rĩtwa rĩrĩa wetirwo rĩ rĩarĩ rĩa gũcererwo. Baba guo agĩgũtua rĩtwa rĩrĩ rĩ, agũtuire tondũ nĩ acereirwo kũhikania, agĩcererwo gũkũgĩa, agĩgũtua Ibrahimu. Na iko maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ Ibrahimu nĩgetha agĩe mwana kana nĩgetha arathimwo rĩ, na nĩgetha adamu kĩrathimo kĩa Ngai rĩ, aumanie na kwĩrwo akĩo ndũgũcoka gwĩtwo Abrahamu, ũgũcoka gwĩtwo Ibrahimu. Nĩgetha ũhote gũthiĩ na irathimo cia Ngai rĩ, kũrĩ maũndũ ũrabatara gũcenjia. Onako ndũgũcenjia rĩtwa rĩtagwo Chege rĩ, harĩ ũndũ ũrabatara gwĩka harĩ rĩtwa rĩu rĩaku rĩtigatũkie ũrĩa watuĩtwo. Tondũ angĩkorwo watuĩtwo mũndũ wĩtagwo Mũrĩu rĩ, wetĩtwo mũndũ wĩtagwo Karĩithi rĩ, wetanĩtio no rĩithi ũrĩa rĩithagia rĩ, we engineer wathomeire engineer rĩ, no nĩ ũrenda gũtũra thĩinĩ wa engineer ũcio kana ũrenda engineer ũndũ ũcio wekire, karia ĩyo wekire ĩgũtũrie na wega wa Ngai rĩ, no tũrĩ ũmĩrĩrĩire rĩ, no nginya ũrore rĩtwa rĩaku. Tondũ andũ arĩa othe wonaga matũragia irathimo cia Ngai, matũragia nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩa metirwo. Nĩkĩo tuga Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Koguo harĩ rĩtwa rĩrĩ rĩ rĩarĩ na kĩrathimo rĩ narĩo, hena connection ya kuma Ngai wa Ibrahimu oke kũrĩ Jakubu,
oke ko Isaka acoke oke ko Ibrahimu koguo ritwa riri rina connection yario koguo mundu uyu wetirwo ri aikorwo nda ari na thina ri ni urituraga na thina wa Martin aikorwo mundu ari murathime ri ni urikoraga wi murathime tondu wa ritwa ririku riria wetirwo koguo andu aria maratuthikiriria ni wega wike research ya ritwa riria wetirwo nikio mandiko marauga thiini wa gucokorokithia Maathani 1 muhari wa chapter 4 marauga atiriri Jefethu ri ritwa Jefethu ni kuga ruo to mandiko mangai maratwira wega atiriri mundu ucio wetagwo Jefethu ri hindi anyina amuciarire na ruo na itondu wa ruo ruri ageire akimuciara ri akimutwa Jefethu no ruo ruru aciarirwo na ruo ri ritwa Jefethu ri kigia ritwa riu ndenda kwariria mundu waciarire mwana ihinda ria ritagirire ari graduate agie na wira akigia mwana atana graduate ari mwaka wa kana agiciara mwana ucio na ruo agiciara mwana ucio na ruo to ni agiriria agatwika mwarimu akigia bitterness na mwana uyu koguo mwana uyu aciarwo na bitterness tondu nyina aroraga mwana akona mundu wagiririe agatwika mwarimu kore mundu wageire nda akirejectwo kwa family akiroyo tuticiaragira andu guku mucie atwara amenete mwana uyu riu koguo mwana uyu waciarwo ri nyina amuciara na bitterness koguo gakora ati mwana uyu wetwo ritwa Jefethu ri Jefethu ni kuga ruo koguo mwana uyu hindi ria ciarwo arituraga na maruo we atohi tondu ritwa riria we atwirwo riria ri ruo nyina amugeire akigia na ruo ruingi na akigieka muno koguo ciana ciothe ciagirwo ruo-ini hindi ya watigwo wa divorce ni tondu wa nderia wakuite mwana uria ciaraga umuciaraga ari ruo mundu wothe waga kurikia cukuru ni tondu ni agia nda premature agia nda aterigireire yoka ya mugiria gathoma mwana ucio agatuo ritwa riu rikuaga ruo koguo gakora atiri mwana uyu nako wa mutua kama wa mutua Njoroge ucio agutura na ruo ti tondu we ni eyui ni tondu wa ruo ruria wa muciarire urionaga mwana ukarigwo ati mwana uyu no wagiririe ngahika kundu riu kuri mundu uri haha ugaga ndahikire kuria ndahikire ti tondu wa wendo ni tondu wa kugia ihu ti tondu wa wendo ni tondu ndakuire nda ya mundu uyu na ndiabangite kumikua no tondu wa mwana uyu nikio ngutura hikite kuri mundu we thaici kihiko-ini ti tondu wa kwenda muthuri ucio ni tondu marere ciana tondu ni mageire ciana koguo ciana ici tondu citiriho ni kirathimo mutumia ucio ndacira ni tondu wa kirathimo ndaraikana na mutumia ucio ni tondu wa kirathimo kuri mundu thaici uteithagia ciana tondu ni atwarirwo igoti-ini nigetha cirihagire koguo ciana ici tikoragwo na kirathimo ituragira ruo tondu maritwa ma ciana ici hindi ria ciokire ri itiokire na njira iria yagiriire mariko maranjira atiriri thiini wa Judges hari mundu wetagwo Jefethu aciarirwo ni nyina hindi ithe athire mbara-ini agiciarwo na mubango wa kando hindi mwana uyu aciarirwo akigia na rejection ndari uhoro wa ritwa ria rejection kuri ritwa ria rejectwo ria kumenwo ukimeneka koguo ritwa ria tondu ria kuwa kumeneka na kurejectwo mundu ucio aturaga rejectetwo ritwa ria atwirwo Jefethu ni kuga rejection ni kuga ruo koguo kuri mundu turagira ritwa ritagwo ruo maundu mothe ambiriria marigagiriria na ruo maundu mothe arenda wa Martin ni ruo no nginya ogie na ruo nigetha hote guthii na mbere no nginya ogiginyane nigetha hote kwashi kiria wendaga eni ni ruo koguo ni wega orore atiriri ritwa riri ndetirwo niki koguo hindi wetwo wa njira ri ni mwana waciarirwo njira-ini hindi wetwo wa ruguru ri ni kuonania mundu ndakanakindiria koguo ritwa riri mundu uria waritire wa ruguru ri ni kuga atiriri mundu uyu ni muthiiriri koguo na ngihika umuthi ritwa riri ndangitiriria kihiko arihikaga umuthi rucio kihiko gigathira ahika rucio kihiko gigathira ahika muthenya ucio ungi kihiko gigathira tondu ritwa riri etirwo ri ni wa ruguru ni gutura athiaga wa ruguru ni gutura athiaga ni muruguru eni agetirwo wa ruguru na ni maritwa mothe metagwo they have the meaning ogego mundu wetwo wa ruguru wetwo Njoki ni kuga atiriri ni mundu wakwite agicokio ni icokio koguo hindi mundu wetwo Njoki ri maundu make mothe ni marikuaga no nginya mariukio ringi wira wa mbere no nginya hothire nigetha uriukio no ngi tondu ritwa riri specific wetirwo ri riari na meaning ya andu acio gugwita
Ono ngigwa ndo ametire gatundu magwitie tondu hari undu wetikikaga gatundu mundu wayo wa kiandutu getirwo kiandutu tondu andu aku mari na ki mari na ndutu kogwa ritwa riria ritanagio handu ri ritanagio na circumstance ya maundu maria makoragwo ho we nae watuo ritwa ri tondu uria station iyo yakorwo ihana ni yakoragwo no ngia kwimenya na ritwa riaku ri ni uturaga na thina wa ritwa ukaga kumenya ritwa ri rikurehereire thina uyu ritwa riri ni uri ndeheire thina uyu kwaje ru hau wari atika ha muiritu wahikire kwa mundu ndahikie ni wendo acha ahikire ni tondu ni ageire ihu ria mundu ona ni akwiraga ni ciana turare naka mundu ni nani ndakuhikire nundu wa ihu riri ugu mugutura mu rejectete ari othe muri rejection ya mwana uyu uyu ugutura mwana wakamwona ni ndari graduate ndari ndwike ndagitari nie ndari muciari wako anyendete muno no ni tondu wa mwana uyu ngirejectwo na ngihika riu mwana ndamenyaga ahitukagira mathina mau ni tondu wa muciari uyu to muciari uyu ni onaga thina wake ndonaga mwana onaga mundu wagiririe ngatwika ndagitari onaga mundu turagira thina ni tondu ndahikire ni tondu wa ihu riria nda nake riu mwana waciarirwo ndamenyaga nake mwana waciarirwo ndamenyaga atiriri ni ni nduragia mami witu na thina nake ni agimarire riu nake ni agimarire ni woyo urathumbuka ni we ru uragaga kai ni we wokire Nairobi ni wokire Nairobi ambiriria kawira gagathira andikwo wira ugathira ageria undu wothe ageria kuhika maundu mothe arageria mothe mathia makaringa ihiga tondu nyina ri ndamurathimire nyina ndari na kirathimo na mwana uyu nikonaga ati kuri ciana cietirwo maritwa mena rejection tondu nyina ore wa mutuire ritwa riri ri amutuire tondu wa thina uria agereire amutuire tondu wa maundu maria mariho amutuire tondu wa thina uria wariho koguo maritwa ni makuaga destiny ya mundu ni tumaga mundu aye ukinyaniria cioneki ona wina kioneki kiri iguru tondu wari twari ria wetirwo rigaguturia na thina nikio Jabez aturie na thina tondu ritwa riake riari ruo ritwa riu ni ruo koguo muthe ungieta mwana Jefethu ni kuga ruo na agikorwo maritwa nginya Biblia ni iratambura maritwa ma ruo ri no maritwa maya maitu kiumbe twitagwo guku maya maitu maya metagwo ni ya maitu tondu kwi maitu wetirwo handu ni tondu wa uria hihi hahanaga kwi mundu wetirwo ritwa itura ria uria riahanaga hindi iyo kwi mundu wetirwo wanjira ni tondu hoko ni handu hatari njira hatiari njira kana ni mundu aturaga njira aturaga athiaga reke tumwite njira ni ke tumwite wa njira ke tumwite wa ritwa rikiingira thiini waku rikiingira thiini wake na ritwa ni roho na ungikarora mundu ni wetaga mwana ukamwe utukitie ritwa ri wetirwo tondu ritwa rikuaga destiny ya mundu ni utukagia mundu no tamui tau guka wa guka witu ndimui no ndakorire ngitanio na guka ngitanio na ritwa riu ria guka witu no ndio guka witu uria hana no ni kuri mundu kwiraga ati utarie ta ritwa riaku utarie ta gukaguo uria gukaguo ari ri wetwo ritwa ri utwikaga ta mundu ucio wari na ritwa ri na ni horera tugithie pati wengi ni ukwenda gutwira atiriri mundu uyu waciari no ritwa riri na ndeme ni hindi rutwa mukuhingura maitho ni hindi ambia kumenya hai nanga mati ni maundu ma mararia ri ni ndambia kuona ritwa riakwa karirio ria ndehereire mathina maya hi ni ndambia kuonanga tondu mundu ni athia akambia to history twakuririkana ai na ngithi gwitu cucu itu ni athuire muno na ingithi gicagi mami itu ni athuire muno niguo na ingithi gwitu baba itu niga nie muiritu nie muiritu ne wakwa no ndiamwendire ndimwendete ore kuri andu mererwo ni acere ungikagia mwana ndukana ndue na ni wagia muiritu ucio ni ukamutua mami wanyu no mami wanyu ni ugite ati ndukana ndue koguo akora ati mwana wa muciara ri ona ritwa riri etirwo ni ria rejectetwo riu ri niho ngwendaga gutwire atiri bishop
andu acio mamenya tha ici maritwo mau mao ni marejectitwo kana maritwo mena ruo kana maritwo to manja beshu kana maritwo maria hihi matuirwo uguo me barabara na magituo na magikorana ni mekorire riu andu acio tungimateithia atia to nikio twi haha umuthi andu acio ni mabatie kurwa ritwa riao na mamenye thina no korwo tiwe thina ni ritwa riria watuirwo na muthikiriria urandirorera kana uria wathikiria na uria wandirorera wa Kameme TV kuri ndu ingienda gukwira ni wega wirore na urore uria watuitwo tondu uria watuirwo ni ukoragwo hanawe ni gicicio batie kwirora nakio aiko ndakaga nyumba wageria gwaka nyumba ni ugathina nyumba wambia batia gorofa ya mbere ya keri ya gatatu irege ndi tondu atiriri ritwa riria ritiakaga ko ingienda gukwira atiriri ni wega ritwa riria wetirwo ri wike kindu gitagwo dedication ritwa riria wetirwo ri uregerie kurieheria ndukwa gwetwo wa Martin ndikwa gwetwo Chege no ni rabata urute igongona ria kweheria ritwa-ini riu kana kindu gitagwo kweherania aikorwo ndakire nyumba nie ni ngaka aharia ciaritwo matakinyire ni ngakinya haria ritwa riri riakwa ritakinyire nie ndi wa mbere hingurire maritwa maria mangi magacoka thutha wakwa makahota gwika uria matahotire gwika maritwa maria mari thutha witu koguo ugie na uhoro wa ku dedicate ritwa riaku kwiyamurania na ritwa riu nigetha atiriri aiko wetirwo muriu na muriu ni njohiri we ndukana nywa njohi no ni we yamurania nigetha uri ungi ugetwo na ritwa riaku ri akagia na kirathimo na ikona mandiko-ini ma Ngai ri kuri andu nginya Jesu acenjirie ritwa kuri andu metagwo the sons of Zebedee kana ciana cia Zebedee hendia magire no horo wa kuhonoka na ngwenda kwaria nginya atungatiri aria twi nao aiko wanetwo no horo wa utungatiri na ndwagerie kugarwa ritwa ria kwenda kwanyu gutiari atungatiri kindu kia mbere ritwa rininaga family ya mbere na nito ukurora ukona atungatiri aria twi nao matituragia the first marriage ya mbere ikoragwo iri sacrifice igongona ria mbere nigetha ugaturia kihiko gia gutura tondu ritwa riria wetirwo ri ritiari no horo wa uthinjiri Ngai ndomete nyumba ya Lawi no ni woka watuika muthinjiri Ngai koguo kindu kiria gikaga atiriri kininaga family ya mbere nigetha ya keri igatura tondu kindu kiria kininaga muthingi uria wari hori no nginya weherie kindu kia mbere wa Martin na ungirora atungatiri aria ingi tukiaria matitwage the first marriage tondu first marriage yaku iro gitwika igongona ria ritwa riaku nigetha igongona riciarike nigetha utwike muthinjiri Ngai uthie na mbere kihiko kia mbere gikiamba gikinyenyo ni ngoma gikieherio na niko wonaga ingi matwage the second marriage wa muthe kwina uhoro guku uhoro wa maritwa na thank you Bishop Chege niguo ni tugucokereria nigetha thi na mbere na kurikiriria topic ino na topic nene na ni topic ya kirathimo niguo tafadhali ni githima kia moto tuthi kuria break tucokereria oro haha no thina bena gutwandikira message kuria guothe ratwirorera Kameme TV page ni ciothe cia Kameme page ya Martin wa Janet HS ku guothe tiga comment yaku hau na namba ya our bishop hau ni gwikirwo ni producer nigetha no mwaririe no wende mwaranirie nake hihi ni uragerera ruo taru rwa maritwa twi haha na tutige twa guteithia tuthi break tucokereria riu haha Chikoro kanongo die nikere ungo kararia ahoya male machambelelia nigedarelia ngogo daira kai wako ukanjigwa demogore nada kamea Jesu ukabadi Why wait
for fun. K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Asanteni sana, tuthiite wega, turamukira message cianyu tukagoca Ngai ni tondu andu aria marathimitwo ni tabarira ino ya githima kia muoyo. Ino topic ya muthenya wa umuthi horo wa foundation cia maritwa, na no wega guthikagiriria nigetha ukamenya, ni tondu kumenya ni kindu gia bata muno, na mundu toi ndoi, na riu ria watuika wa kumenya riu no wihenirie kana wigue ngoro yaku yakwira horo ucio ndugwitikania naguo, no umane ati ni wamenya na kihoto he handu waigua na he handu waririo. Ni tondu rimwe ni ukoraga otoguo our bishop aroiga wakora mutumia ni agia na ihu, no ihu riu ni ndanarihiukia ndanarienda mwana ucio ona ari ondaini yake ndamwendete niguo aikara mieri 9 niguo amuthuire nema mwana ucio agaciarwo niguo na hihi agagitwo ritwa ruo ruu rwaturia nyina na ruo to ndendire ndeo to korwo muthuri ya matunganire nake makihingicana hihi aya maurita mau makoragwo thiini wa micini niguo ugakora mwana ucio ni aciarwo nema no tondu ni aciarwo ri nake mutumia uria ri egutua mwana uyu either mutue kwao ni marakara make kana mutue kwa muthuri niguo marakara make no amutue na ritwa riria akorera nake nyina kana ithe wa muthuri uyu ri akorwo ni rite muiritu akamwani ihu riu waria ningukuiga haha ugiciarire haha no ngoro-ini yakwa ndikuigite ho mwana ucio uguo aciarwo nyeima nema na agimara na neneha nema no kiwendo gitire thiini wa mucio uriku wa mucio ucio uguo niguo turaririo ura rejection mwana ucio ni amenwo ni ameneka na ni agimara na ni aimagara ni oka guku Nairobi no turariririo horo wake wokire guku na ndumenyaga atiriri ugiciarwo ri wathiria atia niguo koguo ugakora atiriri tu no tuthome thiini wa tutie na mahinda maingi ma guthoma thiini wa Genesis 35 verse number 18 thiini wa kiambiriria 35:18 mariko marauga atiriri nake Rachel akigia nda na hindi ira eyohoraga ri atane arikia kuyohora agikua akigia mwana wetagwo Benion. Koguo mwana uyu waciarwo ri kuri andu maciarirwo na gukigia thina, koguo mwana uyu waciarwo ri nyina agikua, koguo mwana uyu waciarwo ri aciarwo ari wa ndigwa na aciarwo na nyina akua. Koguo kuri andu maciaragwo na roho wa kindu gitagwo premature death aciarirwo na nyina agikua, koguo mwana uyu akoragwo akuite gikuo kia ari marriage. Koguo hindi mwana uyu atura ri matituraga matuko maingi matagwatitwo ni kiugo kiu. Niko igwa mundu makiuga atiriri o mwaka ni tuthikaga ritwa riri, o mwaka kuri mundu no mwaka tumuthike tondu ritwa riri ri riaciarwo in a premature death. Koguo hindi ari icwageire mwana ri akihumuka agikua, mwana uyu akimwita atia akimwita Benion. Nake mundu wetagwo Jakubu ri akiona mwana uyu agitura na ritwa riri nyina amwitire ri arikia kumwita ritwa Benion no gukua kuire. Koguo ritwa riri rigikua kindu getagwo premature death. Koguo ritwa riri ko rikuite gikuo, koguo wathie guciara ugakua, wa hindi wathie marriage gukinyanira igathira, hindi wathie kugia kindu kiega gigathira. Koguo mundu uyu ndathiaga na horo wa successive o hindi yathie kurathimwo ugakora nyumba ni yathira, o riria mwaka na muthuri waku nyumba yarika muikare muturire mwega ugateo gukareho mundu ungi tondu hindi ira waciaragwo ri hari na premature death kuri undu wokire utarigireirwo. Nake mandiko ma Ngai makauga atiriri Jakubu ona mutumia ni akua na ni arikia gutua mwana uyu ri akimagarwa ritwa akimwenda gucoka gwetwa Abinon nducoka gwetwa Benion ugucoka gwetwa Benjamin. Koguo ritwa riri amno no konero rituraga ri mundu uyu angituraga na thina. Koguo niho turoka tukogwa matini atiriri ritwa ri atwetu tungikorwo tutiricugurikiire ri ni rikuaga nginya haria twaciarirwo.
nä kuaga ihinda rä a twaciarirwo kore må ndå tha icio toä baba we arä å ndå å rä a wa gå ciarire tondå waciarirwo må tumia å cio akua nda kä hiko gä gä thira koguo ndå ä atä rä rä foundation ya kä hiko gä aku rä ä ninagwo nä kä no mamu wanyu agå kua rä ona ndå ä baba guo arä å akua nda ä yo kä hiko gä gä thira koguo kå rä andå makua kä ndå gä tagwo the premature death harä aciarirwo na rä twa rä rä etirwo ti tondå wa kå rä abatiä gwä two kwa ithe wao no tå ithe wao ndarä kuo rä agä tanio na nyina wa kå rä a må tumia aumä te koguo må ndå å cio akuaga rä rä gä kuo kä a rä twa rä u rä atuirwo no å rä a warä atuo rä ndarä ho nä eherete koguo akora kå rä andå macitiragaga nä marä twa marä a metirwo kå rä andå maguaga thä na wa marä twa marä a mekire atä metirwo kå rä a må ndå å ranjä ra atä rä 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 twa rä rä ndetirwo rä rä tihikaga rä twa rä ndetirwo rä rä titongaga rä twa rä ndetirwo rä rä tikuaga marriage nä kä raiguo må ndå akiuga atä no nyende kå menya baba arä å tondå nä atä rä rä ndå ä thä na å rä a å rageria nä warä wa mamu wanyu kana warä wa baba wanyu tondå rä rä a waciaragwo rä nä ho kä hiko gä ekire atä gäathiräire tondå å ndå å cio rä nä guo warehire difference yaku na å rä a warä baba wanyu wekora kå rä andå makuaga marä twa marä a matuirwo matiatuirwo tondå nä mendaga gå tuo nä å ndå wokire nä getha matuä ke guo å rä a matuirwo koguo wekora atä rä rä andå a ngai tå ngä akå rwo marä twa kå rä a maumä te rä nä tå tå raga na thä na wa marä twa macio ä ũgakora atä rä rä ndå ä waciarirwo nå tarä u kå rä må ndå wanjä ra å rä a haha raurä atä rä rä baba å rä a wanjiarire arä å oragie baba warä å tondå hä ndä ä yo wakuirwo nda hau nä ho arä difference ya må tumia å cio matigane na boyfriend yake koguo no ngä å rio baba guo arä å ndå ä no thakame ä rä a å kuä te rä yarä yaå ya må ndå å cio wekire atä wathire no we rä twa rä u rä aku rä ndwarä amå ranire nä watuirwo rä twa rä rä a wetirwo no ndwetirwo nä tondå warä å tuo no å rä a warä akue må rigo å cio nä eherire wekora atä rä rä å kuä te mathä na matarä maku wä må tå rä a å ratå ra å tarä waku nä tondå wa kå rä a waciarä irwo na harä a waciarä irwo na ihinda rä rä a waciarirwo koguo wekora atä harä andå aingä må no må no må no maroria atä rä rä wa Janet niä rä twa rä ndatuirwo rä ndiä baba arä å no rä twa rä to nä ndatuirwo rä nä rä tå ragia må tå rä re wakwa na thä na ingä ka atä kå ngä ka atä kå rä må ndå weå ria atä rä thä no å ngoragwo naguo nä niä kana nä rä twa rä a ndatuirwo nä niä kana nä må thingi wa harä a ndatuä rä irwo tondå må thingi wa nginya harä a wacio rä twa rä rä a wetirwo nä rä kuaga destiny yaku harä a å batiä gå gakinya koguo wekora wa matini andå arä a tå randiru nao tha ici rä thä na tio nä wambagä rä ria wä ra wega no å karä kä rä ria å ru nä wakageragia kå hika gå karema no tondå wa rä twa rä rä a å ngä coka å rore rä twa rä rä a watuä two rä må ndå å cio rä ndahikanagia ũgekora atĩ ũrageria kĩhiko ũgakehirio ũmũthĩ mũtumia akora ũkageria wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ũkona ũgũtũra ũguo tondũ wa rĩrĩ rĩtwa rĩrĩa watuirwo rĩ rĩtiarĩ na kĩhiko rĩtiarĩ na foundation ya kĩhiko ũgagĩtũraga thĩna nĩ tondũ wa marĩtwa marĩa we watuirwo marĩtwa marĩa watuirwo rĩtwa rĩrĩa watuirwo hinya wa rĩtwa rĩrĩa watuirwo no rĩtũre rĩkũrĩte rĩtũre rĩkũrĩte no rĩkũrehere thĩna no rĩkũrehere thĩna no wambagĩrĩrie maũndũ makaga kũgacĩra nĩguo wa Martin no wambĩrĩrie kĩhiko nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ rĩtũre rĩkũgiĩte rĩtũre rĩkũgiĩte rĩroria atĩrĩrĩ wahika wĩũ gwitũ tũtihikaga rĩtwa rĩrĩ rĩtihikaga rĩtwa rĩrĩ tũtũragia kĩhiko we wambĩrĩria kĩhiko rĩ ndanona nginya mũndũ tũhoeire tũgeka ũhiki mathiĩ makahĩtanĩria honeymoon tondũ rĩtwa rĩrĩ rĩrakũria atĩrĩ wahika wĩũ ona ũracĩirio ona mwĩkĩte ũhiki gũtũria kĩhiko rĩ rĩtwa rĩrĩ warehe kĩhiko-inĩ rĩ rĩtitũragia kĩhiko koguo tondũ wa ũndũ ũcio rĩ mũkahĩtanĩria honeymoon mũrĩhĩtanagia ona mũndũ ũkona mwambĩrĩria wega no mũkarĩkĩrĩria ũru tondũ wa kĩ rĩtwa rĩrĩ rĩtikuaga kĩhiko na nĩho bishop tũthiĩte kũrĩkĩrĩria tondũ kwĩ mũndũ hihi na nĩngwendaga ũcokere harĩa hatungatĩri harĩa hatungatĩtwo kugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Bibilia kũrĩ andũ Jesũ acenjirie marĩtwa wa mbere etagwo Simeoni nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtegi wa thamaki koguo ona angĩathiĩ thĩinĩ wa ministry-inĩ ona ambĩrĩrie ministry ekoraga agĩtega thamaki na ĩkĩro maandĩko ma Ngai mauga atĩ Jesũ akĩrora kũginyana kwa mũndũ ũyũ
we nĩ arenda gũtungatĩra Ngai no kĩgongona gĩa kũreumĩte rĩ na ũrĩa akorire athuri ao magĩka ũrĩa akorire aciari ao magĩka rĩ na kũrĩa aciarĩirwo rĩ onirio gũtegaga thamaki marĩ ategi. Koguo ndĩrenda kwarĩria mũndũ wa rĩrĩ wakũrire ithe nĩ mũrĩithi oyo kũrĩithagia mbũri hau no we nĩ ũrenda atĩrĩrĩ ũtuĩke engineer ona ũngĩthoma nĩ ũgakora atĩrĩrĩ ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ thĩinĩ waku wĩna thĩna akĩmwĩra kuma ũmũthĩ ndũgũcoka gwĩtwo Simeoni ũgũcoka gwĩtwo Petro agĩtua ategi ũtegi andũ akĩherio gũtegaga thamaki akĩanjia rĩu gũtegaga andũ na akĩrwo thĩinĩ waku rĩ nĩ ngaka kanitha ũrakoti thĩinĩ wa Simeoni thĩinĩ wa Petro ona eko Simeoni nowe Petro rĩ no rĩtwa rĩrĩa nĩ rĩagarũrwo nĩ rĩacenjio koguo harĩ mũthikĩrĩria wa njĩra atĩrĩrĩ haha thĩinĩ wa kũrĩa twaciarĩirwo rĩ kwarĩ na thĩna gũtiarĩ ministry gũtiarĩ ahunjia na ũngĩkorwo wĩ mũhunjia na ndwagarũrirwo rĩtwa rĩaku rĩtiagĩrĩire na ũhoro wa kũhandwo ministry kĩhiko kĩa mbere nĩ gĩthiraga ũkambĩrĩria gĩa kerĩ nĩ gĩtũraga tondũ kĩa mbere gĩtuĩkaga ta igongona waruta nĩgetha ũthĩnjĩri waku ũkagacĩra mũciĩ-inĩ wa kerĩ tondũ rĩtwa rĩu rĩtiarĩ na ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ndetĩtwo ndarĩ mũthĩnjĩri Ngai no korwo ũrĩa ndetĩtwo rĩ arĩ mũrongoria arĩ mũrogi arĩa andũ a mbũgũ metagwo andũ a mbũgũ ti arogi arĩa mahoyanaga kĩrĩra no nĩ atĩrĩrĩ ndwagarũrirwo rĩtwa rĩu nĩkĩo ũraigua maandĩko ma Ngai marauga atĩ hĩndĩ ya Saũlũ eririre na gĩtuĩka wa kwenda Ngai erwo kuma ũmũthĩ ndũgũcoka gwĩtwo Saũlũ ũgũcoka gwĩtwo Petro koguo harĩ difference ya Saũlũ na Petro he difference ya Saũlũ na Paũlũ rĩ nĩ ũrandĩkĩra Korintho nĩ ũrahingũra maketha Korintho Afilipi nĩ ũrahunjia ndũmĩrĩri ya Ngai no mũndũ wetagwo Saũlũ rĩ nĩwe wanyariraga Ngai ũcio koguo nĩgetha mũndũ ũyũ agakua ministry rĩ no nginya rĩtwa rĩrĩa rĩake rĩcenjio koguo kũrĩ andũ marona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩkĩ mũciĩ wake wa mbere wathire rĩarĩ igongona rĩarĩ rĩtwa rĩrĩarĩ nĩgetha rĩciarĩke rĩtuĩke mũrawi rĩtuĩke mũthĩnjĩri Ngai we ũrandiĩrorera no nginya bamĩrĩ ya mbere ĩngĩathirire nĩgetha ũthĩnjĩri wa Ngai ũrũgame thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo watũũria na athĩnjĩri aingĩ arĩa marandiĩrorera haha aingĩ matitũragia mũciĩ wa mbere marĩ mũciĩ wa kaigana tondũ rĩtwa rĩrĩarĩ rĩ baba we ndarĩ mũnabii we nĩ wagĩa na ũnabii thĩinĩ waku koguo kĩndũ kĩrĩa ngomekaga kana kĩndũ kĩrĩa gĩkaga rĩ mũciĩ wa mbere ũtagwo hana ta igongona the sacrifice ũgathira nĩgetha mũciĩ ũyũ ũgatũũra rĩ nĩ ũgatũũria Ngai nĩ ũhoro wĩna ũrutani mũnene mũno na nĩ andũ marabatara Ngai witũ amahe ũguũrio nĩguo tondũ ũndũ ho nĩ mũritũ nĩguo na ũhoro wanaritũha ũguo rĩ mũndũ no oheagwo ihinda rĩake rĩa gũthagumia ũgethagumia gatagatĩ ga ciugire ciothe twaria haha ũgethagumia ũkona atĩrĩrĩ maũndũ maya Bishop Chege ario ũmũthĩ rĩ hihi nĩ maũndũ mangĩkorwo mũtũrĩre wakwa mena thĩna tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa tũthiĩte nginya ũgakoraga mũndũ akiuga nĩ arogirwo atĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩarogirwo atĩ niĩ maũndũ makwa nĩ marogirwo niĩ mũciĩ witũ nĩ warogirwo nĩguo ciana ciakwa nĩ ta ciarogirwo nĩma ti kũrogwo ciarogirwo nĩguo rĩtwa rĩrĩa metirwo rĩ nĩ ũrĩa affectire nĩ ũrĩa acenjie destiny yaku nĩ ũrĩa atũmire ũgerere maũndũ macio hagereire nĩo matũmire ruo rũrĩa ũgeragĩra na ũkageria rĩrĩ maũndũ ma mothe ũroiga atĩrĩrĩ gwitũ ta kũrogwo ũgathiĩ nginya kwago nginya kwahoria ngoma ũkona ũthiũrũrũkire ũgĩetha rĩrĩ thĩna wakwa ũgathirĩra kũ ũgakire gũkona haĩ sawa haha rĩ hena thĩna handũ haha he kĩndũ kĩrangia mũtũrĩre-inĩ ini mũragraduate na mũreka party nene mũno ũkona mwana ũcio mwa graduate nĩgetha atuĩke mwarimũ akaregera nyũmba akarega wĩra ũcio wa arimũ nĩ tondũ atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa arĩ naguo rĩ kana kĩhumo gĩa thĩna ũcio rĩ rĩtwa rĩu rĩtiendaga atuĩke mwarimũ we nĩ wamũthomithia onake nĩenda gũthoma no nĩ atĩrĩrĩ ona kuona ũhoro wa gũthomithia rĩ wĩra ũcio ũkaga mwana ũcio agatũũra nyũmba tondũ rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo rĩ rĩtirĩ na foundation ya ũgatuĩka mwarimũ rĩna limit yaguo rĩtingĩhota ku-accommodate mbeca ũkona mũndũ ona bilioni hĩndĩ ya handũ atongĩake nyũmba akaharaganĩra hau na wĩra ũgathira na maũndũ make mothe magathira agacoka gĩcagi
tondu ritwa riu riria ri na limitation ukona mundu athie ruraya handu oke agure ngari neke maundu mangi ugakora maundu macio mothe matuika tuhu tondu ritwa riria riari na thina ritiari riari thina wetirwo go tondu kwari thina watuirwo thina tondu wa kwari thina wacio hindi ya thina wacio hindi ya ruo wacio hindi akwari na mbara wacio hindi agwatigithukanagio thina ucio kaukua iwe no ukoragwo ukuite thina ucio wothe uhanaga ta mundu ukuite igongona ria thina wa kwanyu my god ugatura na thina ugatura uriraga kuri mundu ureuria nyitaga mbia na itingĩndeithia no ni tondu uria watuirwo ndeteithirie ugatura na thina ukoria ndambirie kanitha uturaga na andu eri no uria wacerwo ndutiari kigongona koguo ritwa riu ritigota gukua kigongona no guhaka ringi cenjio indedikitwo rituike ritwa ringihota gukua irathimo rituike ritwa ringihota gutwara kuraihu rituike ritwa ringihota gugwakira nyumba rituike ritwa ringihota gugutwara kuraihu tondu wa hinya wa ritwa ni riri hinya wario ritwa ni riri hinya wario ni ritumaga mundu ature athirurukite tondu wa ritwa riu uria watu aturaga athirurukaga utangicenjia ritwa riu riaku ni uturaga na thina wa ritwa riu riaku wow utangicenjia na ti gucenjia kuri cenjia ati uge jitagwo Kamau uge jitagwo Mwangi asa ni kuri dedicate iwitwa mbere ni Ngai jebethu retwa mbere ni Ngai ekuga ngumo muthi mwathani ni ndarega ruo ni ukumo muthi ni ndarega gutura muturi uyu ritwa riri turagira jitagwo Kamau na ritwa Kamau ni kuga gutura na thina ni ndarega ritwa riu riakwa riture na thina ni ndeyamburania ndera tuhoe mundu wa Ngai tondu iyo ni topic irabatara ikare kiaragio niguo ikiaragio nigetha mundu wi haria amenye na atuike wa kuyerewa niguo maririkanie namba ciaku cia thimu tucoka tuhoere na ugikienda bishofu ni ukura kuria ngikioneka karibu niguo mwiroreri witu wa Kameme TV jitagwo Bishop Chege ritwa ini ritagwo ria Karatina haria Jambo ndugata na kanitha wa Living Testimony ungienda kunyona ndi hau Karatina na namba ciakwa cia thimu ni 0708 220 784 0708 220 784 0708 220 784 ungienda kumenya uhoro uyu makiria mogu turawaria haha na uhurire thimu no twaranirie nawe na no tucire na tugie na uhoro wa kumenya ugwika atia ni tondu wa ritwa riu riako tuhoe rekei tuhoe ni tondu wa thikiriria ra matuthikiriria ona aria maratwirorera mwathani ndambararia guoko gwakwa iguru ria aeroreri aitu a Kameme TV aria othe maratwirorera kuria guothe mari managio ni tondu wa maritwa ma mwathani Jehova manetanio na andu matari kuo magikora magitwo uria metirwo mwathani Jehova matimenyaga metirwo uguo ni tondu wa ki mwathani no ni mekorire magitwo uria metirwo mwathani Jehova na maritwa mo makamarehera thina makamarehera mirimu makamarehera maundu matawekaine mitura wega tura yagagaga magatura mathiurukaga mwathani riu ndamahoera kumania na umuthi mwathani marogia no menyo mwathani Jehova nigetha magarure maritwa macio ma mwathani na nigetha kugie na kirathimo kugie na wega waku na inya waku Ngai na thini wa ritwa ria Ngai the na Ngai roho mutheru twahoya na twacokia ngatho thank you amen asante sana amen no gwikara ngikurehaga haha na to continue na that topic amen ni njega muno amen thank you producer ugwitwo Daudi na your team thank you ndo gutuma tafari no igashire o ginya hindi wengi murori wa Kameme Ngai akurathime na gwike maundu mega shalom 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 tutago Martin wa Janet Kameme TV muthegi wa ruriri.
Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamark